Nĩ gĩkeno gĩtangĩhithĩka kũrĩ njamba cia Maumau itanyihĩre 400 makiamũkĩra iheo cia thigũkũ kuma kũrĩ Chifu David Mũnene Gĩthĩnji wa location ya Kĩne gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nimeweza kuhost wazee wa Maumau na Matigari Majirogi ambao walipigania uhuru Kenya hii. Niliona ni hapa Ndia, niliona ni vizuri niwatengenezee kalamu. Tumekuwa na sherehe hapa kuambia Mungu asanti kwa sababu hao wazee wakati mwingine wanasaulika na wanatushikilia sana sisi kama serikali. Kwa hivyo David Gĩthĩnji ugĩte arathirire mushara wake kugura ng'ombe nĩguo ahote kugayana thigũkũ na njamba ici kuma location ya Kĩine na kũrĩa mareyumĩririe na namba nene ona thengia wa gũkorwo na marĩ na ũkũrũ kambĩ-inĩ ya Chifu nĩguo kũrĩanĩra hamwe. Nionea ni vizuri kila mwaka tunakuwa na sherehe hapa kidogo na kusanya ile pesa yangu kidogo ile ambayo napewa na serikali ili naweza kuwafanyia kalamu hapa. Tunakuja tunaomba, tunaambia Mungu asanti kwa sababu ya huu mwaka wote tumekuwa na wao na hakuna hata mmoja ametuacha. Na tuko hapa Kibirigwe sababu ya sherehe tumeitwa na chifu yetu atupatie zawadi na tukue pamoja ndipo tusherehekee Christmas. Akũrũ aya matugĩtwo na mĩtu na maguta thutha wa kũrĩanĩra ng'ombe hamwe na kũrĩa Gĩthĩnji orĩtie a Kenya kũgayana thigũkũ na arĩa matarĩ na ũhoti. Na tũrĩ akũrũ na andũ a Kirinyaga nĩ tũiguaga kũrakwo ngĩgũkĩrwo atimia athuri a Kirinyaga kai akũrakwo ngĩnyandarwo na ũrakũngĩ kai Kirinyaga na nĩ tũtarĩ gĩcaka tũthiĩ Cihũrĩtwo nĩ gĩkeno thutha wacio kũgemerio thigũkũ nĩ macokeirie Chifu wao ngatho itarahithĩka. Na rĩu tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Chifu witũ nĩ ũndũ nĩ atũririkanĩte nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkenete mũno mũthenya ũmũthĩ. Chifu ametupatia hiyo sikukuu yani ya kuona hii watu wa Maumau wanafaa kupewa kwa vile yani hawana mwingine wa kuwapea. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.